Mĩhang'o-inĩ ya gwethana na andũ mena wathe na mareka maũndũ manene na ma mwanya gũtigĩrĩra ona matiracokio na thutha nĩ wathe wao, ndĩraingĩra mũkawa-inĩ ũmwe wa mwanya mwena wa Lavington gũkũ Nairobi na gũkora endia othe hamwe na arugi amwe mũkawa-inĩ ũyũ nĩ andũ mena wathe. Marũgamĩte metereire agũri kana customer, ndũngĩmenya mena wathe oro wothe. Githĩ ndũrakĩona wĩ mũgũri ũrĩũka kũmenya ũrĩa ũrakwenderia ndaragia kana kũigua, wona ambia gwĩka maũndũ na ciĩko. Nĩ andũ marutaga wĩra na kĩo kĩingĩ ma ona arĩa mamahete wĩra matingĩona gĩtũmi gĩa kũmarũgamia wĩra atĩ nĩ maracokio thutha nĩ wathe wao na kũremwo nĩ wĩra. Wana deal vizuri na wanaelewana na customer, wanawakaribisha, nampatia menu. Kama kuna shida yote katika communication, anampatia kitabu na biro, anamwandikia. If kukitokea shida kubwa zaidi, na step in and things wa customers wanawasupport sana, wanawaelewa. Mwanzo mwanzo kulikuwa na challenge, maanake mimi mwenyewe sikuwa najua sign language, wao hawakuwa wanajua chochote. Ilikuwa ni lazima niwa train na wao wani train, kwa hivyo tuka end up kufundishana, but kwa sasa hivi things are good. Ndagĩa na mweke wa kwaranĩria nao ũmwe kwa ũmwe, makandarĩria maũndũ ma mwanya ma kwĩĩtĩkia na mwĩhoko mũnene ũrĩa marĩ naguo mĩtũrĩre-inĩ yao. Ndĩrateithĩrĩrio gũtaũra mĩario yao nĩ mũtaũri na njĩra ya ciĩko Monica Wainaina kuma gũkũ kwa Inoro. Ũyũ nĩ Boniface Odhiambo, arauga wathe wake kuma arĩ mũnini ndũrĩ wamũcokia na thutha na akinyĩte ikĩro-inĩ nginya cia gũthomera kothi ya mĩkawa. Sign name yakwa nĩ ũguo. Ndaciarirwo Gĩthumo, nĩkuo gwitũ mũciĩ, ĩĩ. Gũciarwo ndaciarirwo deaf na ndirĩ ndaigua kĩndũ ona hanini. Nĩ ndendete kũruga nginya ndĩ mũnini, na hau nĩho ndarugaga nginya mũciĩ cabaci, ngona ũguo aciari mararuga cabaci, okorwo nĩ keki, ngona ũguo keki cirarugwo, thamaki, ĩyo yothe ndanjirie kũmenya ndĩ mũnini. Na hau nĩho ndĩ mũnini ndatwarirwo cukuru, ngĩthiĩ Kuja School for the Deaf, ngĩthoma kuma class 4 nginya class 8. From kuma class 8 ngĩthoma high school, the same school, na college ngĩũka Karen Technical College, hau nĩho ndathomeire catering. Ngĩthoma catering mĩaka 3. After ndarĩkia catering, nĩ ndageririe gũcaria wĩra, no wĩra wendaga 2 years experience. Hau nĩho itarĩ nginya hĩndĩ ĩrĩa ndokire ngĩona wĩra haha. At least nĩ moire tũtarĩ na experience na tũra, we have learned in the job. Nake Devio Odhiambo akoretwo akĩrutanĩria kũruta mawĩra matiganĩte nginya ma kwendia thamaki mĩkĩra-inĩ ya barabara mbere ya onete wĩra ũyũ wa mũkawa. Ndũkariganĩrwo arĩ na mwana, na ona gũtuĩka agĩire mwana ũyũ na mũndũrũme agĩcoka gwĩthara, erutanagĩria gũtigĩrĩra mwana wake nĩ amũkĩra kĩrĩa gĩothe abatara. Mwana wake ndarĩ thĩna wa kũigua kana kwaria, ona gũtuĩka mamũgĩire na mũndũ wĩna wathe wa kwaria na kũigua. Thaa ici ndĩna mwana. I have one boy and I thank God nĩ aheire mwana ũcio, ĩĩ, tondũ mwana ũcio nĩwe ũtũmaga I look forward and I work better and smart. Baba wa mwana ndaiguaga ta niĩ, no tũkĩgĩa mwana ũiguaga. After mwana arĩkia 3 years rĩ, akinya 3 years, nĩ arĩonaga andũ angĩ makahota kwaria, no niĩ nake rĩ, our mother tongue language is sign language, koguo it's not a big deal. Woka kũrĩ Jacqueline Wambui, nake agatũtarĩria atĩ aciarirwo akĩiguaga no maũndũ magĩcoka kũhĩtana na hinya wa kũigua na kwaria ũkĩũra kaimana. Mũgeithĩkai, kwa marĩtwa njĩtagwo Jacqueline Wambui, surname yakwa nĩ ũguo. Gwitũ mũciĩ nĩ Ol Kalou, hakuhĩ na Nyahururu. Ndaciarirwo ngĩiguaga, no ndiũĩ nĩkĩ kĩahanĩkire ngĩũkĩra ndiaiguaga. Famĩlĩ itũ ndiahotaga kũni understand, othe maragia na aciari akwa matiahotaga kũnjarĩria na matioĩ sign language. Ũcio warĩ ũndũ mũritũ nginya kũrĩ andũ a bamĩrĩ yake kuona matingĩahotire kũiguana, na nginya kĩambĩrĩria atwarĩtwo thukuru wa andũ matarĩ wathe wa kũigua na kwaria. Thutha-inĩ nĩ acokire gũthoma kwaria na ciĩko na kũgacĩra ikĩro-inĩ itiganĩte. Rĩu makĩndwara cukuru ya andũ arĩa maraigua, ngĩthoma kũu mĩaka 2. Rĩu mwarimũ akageria kũbundithia ABCD, akageria akageria, niĩ ndiraigua kĩndũ, nginya hĩndĩ ĩrĩa baba akĩndwara, akĩamua kũni transfer Nairobi. Agĩcaria cukuru, magĩcaria cukuru, mationaga cukuru, nginya hĩndĩ ĩrĩa onire cukuru ya Aga Khan. Kũu nĩkuo ndacenjirio. Ngĩ repeat again class 1, ngĩanjia rĩu kũ learn sign language, tondũ kũu nĩ twabundithagio na sign language. Haya, rĩu ndoka mũciĩ rĩ, ngĩanjia kũbundithia aciari akwa sign language, nginya hĩndĩ ĩrĩa othe tũkĩhota gũ communicate. From primary again ngĩthiĩ haha Ngong Road. After ndarĩkia primary school, high school ngĩthiĩ Reverend Muhoro School for the Deaf. After Reverend Muhoro ngĩthiĩ college, Karen Technical College, hau nĩho ndathomeire catering. Ngĩrĩkia na ngĩona wĩra haha Palette Hotel, harĩa ngĩona wĩra wa mbere kũrĩa athletic kũrugĩra athletics, na makĩhe contract. Ngĩheo contract harĩa ndebundithagia kũruga indo nyingĩ, na wĩra ũgĩthira after contract yakwa yathirire. Rĩu ngĩikara mũciĩ, rĩu ngĩanjia gwĩciria rĩu nĩkũ ngũruta wĩra. Ngĩthiĩ ngĩcoka cukuru, ngĩthoma computer rĩngĩ on designing. Ngĩgeria gũcaria wĩra, ndionire wĩra. Ngĩanjia kwĩrugĩra keki, tondũ ndendete mũno wĩra wa kũruga. Rĩu on my future ingĩthiĩ gũ specialize, ingĩenda gũ specialize mũno on keki, tondũ rĩmwe na wathe witũ ndũngĩona mawĩra ũguo hũthũ, na andũ gũikara mũciĩ no maikare mũciĩ ũkĩiguagĩra tha, ũkĩona wĩna wonje, you are not lucky in life, but nĩ tũteithĩkagia mũno na even interacting with sign language interpreters arĩa mangĩhota gũtwĩra in any opportunities iria ciũkaga. Koguo wĩra ũyũ ndokire interview December, harĩa matwĩtire interview. After that, hĩndĩ ĩrĩa twarĩ mũciĩ, ngĩrwo nĩ ndona wĩra January, na makiuga requirements nĩ T-shirt ici no mũhaka ciandĩkwo "I am deaf". Kwarĩ na policy iria twagĩrĩirwo nĩ kũ follow. Until now we are working here and I thank God tondũ na nĩ ũndũ wa wĩra ũyũ. Woka kũrĩ Hezekiel Oruoch, ĩno nĩ njorua ya kũruga irio mĩthemba ĩtiganĩte, na nĩyo kothi ĩrĩa athomeire. Arĩ riko akĩharĩrĩria gĩtharĩ na manama gũtirĩ wathe enaguo. We akenaga mũno akĩruga irio na cigakenererwo nĩ andũ othe mena wathe na matarĩ wathe oro wothe. Ndaciarirwo ngĩiguaga, ngĩanjia kũrwara hanini. Hĩndĩ ĩrĩa ndarwaraga, after one year ngĩtwarwo thibitarĩ rĩ, nĩguo ndaheirwo ndawa na ngĩkorwo deaf with no reason. Ngĩthiĩ cukuru ya andũ deaf, ngĩthoma nginya class 6, ngĩanjia kũrwara rĩngĩ. Ngĩthiĩ thibitarĩ na ngĩthondekwo na ngĩthiĩ na mbere na cukuru. Hĩndĩ ĩrĩa ndakorirwo high school rĩ, ndiathomire ũguo wega, tondũ nĩ ndatindaga ngĩrwara mũno, na rĩu nĩ ndatindaga ngĩthiĩ on, I was on and off in school. From there nĩ ndahotire kũrĩkia na ngĩthiĩ cukuru Karen School, Technical School, ngĩthoma mĩaka 3, ngĩthiĩ wa internship ya one year up till here I am here. I'm a cook here tondũ nĩ nyendete kũruga mũno mũno. Koguo nĩ ndathomire about cooking in college that was specialized on being a cook. Tondũ after that aciari akwa nĩ mandwarire special cooking private classes harĩa ngĩ perfect my cooking skills. Tondũ nĩ ndamenyire kuma cukuru rĩ, koguo menya okorwo nĩ different special cases and menu, we are able even to discuss na my fellow cooks hau, na okorwo nĩ karatathi, indo iria tũtarahota kuelewa rĩ, kwĩna mũndũ ũndeithagĩrĩria. But when it comes to cooking, I know how to deliver, to cook specific meals. Njiguaga wega mũno ona ngĩaria nao, ngaigua wega. Ana hĩndĩ ĩrĩa mũndũ atarahota kuelewa signs, nĩ ũhotaga kũmũbundithia o hanini hanini and having a happy heart, tondũ rĩmwe no ũcemanie mũndũ ena maũndũ make, no amwariria with a happy heart, a good smile, it becomes so easy, na ndingiuga atĩ ndĩna challenges interacting with people. Ngĩaria nao marandarĩria atĩ ona matiendaga kũhana ta maraiguĩrwo tha nĩ andũ atĩ tondũ mena wathe, o moĩ atĩ mena ũhoti ũiganaine na andũ arĩa angĩ. Aca, niĩ ndingĩenda kũigua. I'm comfortable being deaf na I thank God wa kũnyũmba ũguo, na I appreciate, na ndingĩenda gũcenjia, nĩ njiganĩrire. Kũ interact mũno na andũ, nĩ menyete maũndũ maingĩ. First ngamenya ana okorwo ndĩna wonje ĩ, ndiagĩrĩirwo nĩ kũnji discriminate, njagĩrĩirwo first nĩ kwĩĩtĩkĩra nĩguo andũ angĩ mahote kwĩĩtĩkĩra. Koguo kwĩra mũndũ o wothe eĩtĩkĩre. For example, ta niĩ hĩndĩ ĩrĩa ndonire wĩra haha rĩ, na nĩ njetereire, I'm hopeful ngeterera I can be able to apply mawĩra kũndũ kũngĩ because I've gained experience ona kũ interact na andũ, the community in general. Koguo me encourage. Cioneki ciao nĩ nene ma mĩtũrĩre-inĩ yao, amwe kũiga mĩkawa na mawĩra manene, na nginya kũgĩa na bamĩrĩ ciĩhandĩte wega gatagatĩ ka maũndũ mangĩ manene. Future yakwa, nĩ ndĩrenda ku own my own hotel tondũ wa passion ĩrĩa ndĩnayo. Tuge from 5 to 10 years from now, nĩ ndĩrahoya Ngai mũno ana nĩ I own my own hotel. Ma ndiũĩ, kĩũria kĩu nĩ kĩritũ, ndiũĩ. Tokorwo no nyone nĩ ndenda mũirĩtu ũtarona, ndĩmuoe, wĩna disability ĩno, ndĩmuoe. I'm just open for any person. Ĩĩ. Future yakwa, no nyende ku own my own. I can like to be a business woman tondũ rĩmwe nĩ wonaga mabataro nĩ maingĩ, na the more ũragĩa mbia, mabataro magakorwo me maingĩ. No I can like kũruga keki mũno, na hotel speciality yakwa ĩkorwo nĩ kũruga makeki. Ĩĩ, ha mũndũ, ndĩna mũndũ. Nĩ hard of hearing. Hard of hearing nĩ andũ arĩa no maigue hanini no no mwarie hanini. No nyende tũikanie because I really adore family. Nĩ nyendete mũciĩ mũno mũno mũno. Ndĩna future nene na my confidence is very strong. Rĩtana rĩnene nĩ andũ makinyũkie makinya ma gũthoma kwaranĩria na andũ matarĩ na ũhoti wa kũigua kana kwaria na njĩra ya ciĩko. Sign language nĩ very critical language tondũ ũgakora ta thaa ici it's the third official language in Kenya and it is in our constitution. One is the English, Swahili and sign language. Koguo mũndũ wothe ũndiraga na andũ, nĩ wega akorwo na sign language tondũ ũrakora it is one of the courses, additional courses ingĩhota gũkũhe mawĩra. Koguo sign language and dealing with people, ndũngĩhota kwĩ separate. Na wakora, for example, andũ arĩa mataiguaga rĩ, you cannot kũma differentiate kũmona. Rĩmwe nĩ ũkoraga twĩna twĩna kĩrĩa, twĩna headphones, no ũkora ta youth mena headphones, they are happy because they want to be associated na youth angĩ. Koguo it's a disability that you cannot identify. Koguo it's you to be very equipped dealing with people. Nĩ moĩ nyĩmbo na nĩ mahotaga nginya kũrap. Ta rĩu nĩ tũkoragwo na one person etagwo Laldagi, the first deaf who raps in Kenya and in East Africa. Na nĩ hearing impairment people nĩ mahotaga kũigua rwĩmbo through vibration. When one skill or when one motor or one sensitivity ĩreducĩtwo, others cigakorwo ci very strong. So tũdancaga na bass. Ũngĩtwĩkĩra rwĩmbo ta, for example, njuge which is the latest, Tetema, ũtwĩkĩrĩre kĩbass kĩa Tetema, we are able to make very good moves when we are dancing. Nĩ ma atĩ Nĩ njĩtĩkĩtie wathe ti kwĩremwo. Ĩĩ, Nĩme wa wathe ti kwĩremwo, tondũ ta niĩ no njĩke anything. Ndireciria kwĩna kĩndũ itangĩhota gwĩka. Ta rĩu kĩndũ kĩrĩa we ũngĩhota kwĩĩkĩra, ona niĩ mwenyewe I can do anything. I don't need indo ingĩ kũigua, no kuona na gũtũmĩra hakiri. Ĩĩ, nĩ njĩtĩkĩtie kũgĩa na wathe ti kwĩremwo kabisa. Nĩ njĩtĩkĩtie nĩ normal, just like any other life. Hawa watu, they are very able. They are more able than the able people. Wathe ti kwĩremwo, tondũ no ũkorwo we wĩna wathe, ndĩna wathe, no ndiĩtĩkĩrĩte wega. Nĩ kwĩtĩkĩra, na wetĩkĩra, o mũndũ wothe akamenya wathe ti ũremwo. Toguo tũrona haha, nĩma kweli wathe ti kwĩremwo. Nĩma atĩ wathe ti kwĩremwo. Njĩtagwo Simon Kibe.